Unyingĩhĩirie gĩkeno kĩa ngoro, gĩkĩrĩte gĩkeno kĩu kĩao, kĩrĩa makenaga o hĩndĩ ĩrĩa ndibei na ngano cimaingĩhĩire. Rĩu ũtũmĩte ngene ta mũthuri ũrĩa ũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, gagetwo mũheani wa kĩrĩra. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, ithuĩ twĩho twĩna thayũ wa Jesũ, ngoro citũ nĩ njega, nĩ atũmenyereire, nĩ atwaranĩte na ithuĩ wega kuma rĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ, twĩna mũtungatĩri Faith. Ithuĩ tũrĩ ahonoku nĩ tumbũraga nama na roho wa Ngai atĩ Jesũ nĩ mwathani. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ, na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes endia a mĩgũnda, na mĩgũnda yao nĩ ya 50/100, marakwenderia ciringi 195. Deposit nĩ ciringi 60,000, icigio karehaga o kahora na mĩeri 6. Wabici ciao ciĩ harĩa taũni cia Karume, building ĩtagwo Sham Court, 3rd floor, room number 303, na namba ciao cia thimũ nĩ 0720 699 701. Na Ngai witũ amũrathime. Karibuni sana. Andũ arĩa makoretwo makĩhũrĩra Faith thimũ na njĩra nene mũno. Gaceri ga France, ndingĩriganĩrwo nĩ gaceri gaitũ ga France. Ngai witũ akũrathime mũno, wĩna cambĩki mũnene mũno wĩtagwo Gaceri. Thengio Gaceri. Na karanjũragia Faith nĩ onire gathuri. Gaceri bado kahora. Nĩ kahora. Na macambĩki mangĩ maingĩ marĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra Faith na njĩra nene, athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa mendete ũhoro ũrĩa Faith aheanaga. Ngai witũ amũrathime mũno. Na tondũ Faith nĩ oka, ngwendaga kũgeithie. Ona arũme matirĩ maitho. Kĩmeka. Ndakwĩra angĩkorwo niĩ ndĩrakũrora ũguo ngacoka ngarora na mbere-rĩ. Mũthĩ ndwagĩthakara mũno nginya gacuĩ-rĩ. Ngai. Ũthakarĩte tondũ ũreugithia hau na itherũ-ĩ. Thengio. Na riri wa baba gacuĩ-rĩ. Gacoka watheũka. Ngai. Ĩti Ngai. Geithia andũ aya nĩ arata aku nĩ njũĩ nĩ mũmenyanĩte mũno. Nĩguo. Warĩkia kũmageithia Faith witũ-rĩ, ũtũhe ũhoro. Ĩni. Ndiagĩkena mũno. Karibu sana na njĩra nene, na Ngai witũ akũrathime. Amen. Asante. Thengio mũno nĩ tondũ wa kanya gaka ndaheo. Gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga TV. Yes. Na ndĩna thayũ wa Ngai. Na ndĩ mũhonoku. Yes. Hunjagia ndĩ mũhonoku. Yes. Na ndimakaga ngĩruta wĩra ũcio. Nĩguo. Tondũ wĩra wa mũndũ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tondũ ngoma nĩ endaga kũmakio. Tondũ ngĩaga kumbũra bado wĩna gatithio. Koguo ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo, na ndĩna thayũ, na ndĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũkinya mĩtambo-inĩ na yakĩo kĩigaga. Ndĩ mũgima. Ndĩmwĩraga ũgima wa mwĩrĩ nĩguo mũndũ. Nĩguo. Tondũ wĩna ũgima wa mwĩrĩ, wĩna indo ciothe. Tondũ gũtirĩ wega atĩ mũnene wĩkire. Nĩguo. Wekĩra Ngai nĩgetha akũige hau. Aca, no tha kwĩiguĩrĩire. Koguo Ngai wa muoyo mũrathime. Na mwĩke wega, na nĩndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa manũmagĩrĩra thĩinĩ wa mĩtambo ĩno. Ngai wa muoyo mũrathime. Gaceri wĩ harĩa ũrĩ. Ngai wa muoyo akũrathime na akwende. Na gwĩke maũndũ mega. Na ndũgagĩcoke kũrĩa wĩ wiki mami. Nĩguo. Nĩ thigũkũ. Gũkũ twĩna thigũkũ twĩ mweri-inĩ wa Dithemba. Koguo na ithuĩ nĩ tũrakĩenda gũgĩkena. Nĩ ngayano njĩthĩ. Rĩu-rĩ, na inyuĩ mũrahũrĩra thimũ. Ngai wa muoyo mũrathime. Na mwĩke maũndũ manene. Na inyuĩ mũrani support. Ona inyuĩ Ngai wa muoyo ndakariganĩrwo nĩ inyuĩ. Nĩ tondũ kũnyitĩra ndungata ya Ngai ti ũndũ wa kawaida. Nĩ ũndũ Ngai acainaga. Na ũndũ ũcio ũngĩkaririkania Ngai, wĩna thĩna nĩ agakũhatũra thĩna-inĩ ũrĩa ũgakorwo. Mũthenya wa ũmũthĩ, kambũri ndĩrenda tũthome. Ndĩrenda tũthiĩ ihenya nĩ tondũ wa mathaa, tondũ ndĩ
handå ngå guthåkaga okay no ndaiga atiriri tondu ni nyendete acirika yakwa ndingĩenda manjage muno mendaga gũikara magĩcemagwo na nĩkĩo ndoka kũmang'etia matikariganĩrwo nĩ niĩ wona Ngai ũrĩa humbĩte riri nĩ riri wa Ngai na nĩkĩo ndĩrakena mũthenya ũyũ no mũthĩ ndĩrenda tũmathomere ibuku rĩa Isaya Isaia 5 Isaia 5 ĩrauga atĩrĩrĩ no mũthĩ nĩ ũkũndwara kahora mũthĩ tũtigũthiĩ ihenya tũgũthiĩ o kahora gũkũ wĩ mũciĩ gũkũ rĩ gũkũ wĩ mũciĩ mũririkanage karamu na karatathi by the way nĩ tũririkanagia mũno karamu na karatathi Isaia 5 ndĩnayo wĩnayo ndũkĩreke twambe tũhoe nĩguo Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi ndanyiha mbere yaku ndakwĩra nĩ thengio Ngai nĩ thaa na ndagĩka ĩno watũkinya twĩna thayũ na mĩhũmũ ya Mũithe witũ wa kĩrĩkanĩro nĩ ndoka thĩinĩ wa mĩtambo ĩno na nĩkĩo kĩigaga Ngai ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnginya Mwathani na rĩ na thayũ waku nĩ thengio Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa acirika arĩa manjĩndoragĩra Mwathani mwega me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai ona arĩa mena nja Jehova marathime no meke maũndũ manene ona maũndũ ma magegania Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndaici kigo kĩrendera kũrĩkanĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai kĩrathime na ũgĩke maũndũ manene Jehova ndũmĩra ta vyombo Mwathani mwega ndũmĩra nĩ tondũ ndĩ ha ndũmĩra mũthamaki na nĩgetha nginyĩria andũ aku ndũmĩrĩri Ngai weka ũguo mũno gũci nĩ gũgũcokerera ithe witũ wa kĩrĩkanĩro mwega na nĩ wagĩrĩire na ndahoya na macio manini njĩtĩkĩtie nĩ wanjigua o kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani ndacokia ngatho amen ndenda tũthome o kahora yes irauga atĩrĩrĩ nĩndekwo nyine rwĩmbo rwa mũrata wakwa kana rwa mwendwa wakwa tũthiĩ na mbere rwĩmbo rũkoniĩ mũgũnda wake wa mũthabibũ mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ wa mũrata wakwa warĩ kũndũ kũnoru mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ wa mũrata wakwa warĩ kũndũ kũnoru koguo mũgũnda ũcio warĩ handũ hega o kĩrĩma igũrũ nĩonganirie mahiga na agĩcimba mũgũnda ũcio warĩ wa mĩthabibũ warĩ handũ hega ũrĩa warĩ mwene mũgũnda ũcio nĩaũmenyereire mũno tondũ ambire kũũnganĩria mahiga Mwathani agocwo na akĩũcimba nona mũgũnda mũcimbe wega koguo ũcio nĩ mũgũnda ũrathagathagwo ũcio nĩ mũgũnda ũraharĩrĩrio mũgũnda mwega mũgũnda mũnoru o toguo mũthiaga kũgũra mũgũnda ũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda kambũri-rĩ ũthiaga gwetha handũ hega koguo mũgũnda ũcio kũringana na Biblia ĩratarĩria-rĩ mũgũnda ũcio warĩ handũ hega mũgũnda ũcio warĩ mũnoru na nĩkĩo kũharĩrio warĩmwo na wehererio mahiga na mbere akĩhanda mĩthabibũ ĩrĩa mĩega mũno agĩthiĩ agĩetha mbeũ ĩrĩa yarĩ njega mũno ĩrĩa etĩkĩtie atĩrĩrĩ ndĩkũmũconora nĩgetha hande mũgũnda ũrĩa tondũ already mũgũnda nĩ mwega agĩaka mũnara wa kũringĩra gatagatĩ ka mũgũnda ũcio na agĩthondeka kũndũ gwa kũhihĩra thabibũ haleluya thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ akĩũharĩria rĩ Biblia ĩngĩ nĩugĩte atĩrĩrĩ akĩenja mĩtaro Mwathani agocwo na enja mĩtaro atĩa kona-inĩ ciothe cia mũgũnda Mwathani agocwo koguo enja mĩtaro mĩariĩ mũno enja mĩtaro mĩriku mũno ũndũ gũtarĩ nyamũ kana kĩndũ kĩngĩingĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũcio tondũ nĩ kũũharĩria araũharĩrĩria nĩgetha aũhande koguo mũgũnda ũyũ yani arenda kũwĩiga na standard njega enda kũwĩiga na kĩrathi kĩega ũndũ atĩ we ahanda magetha make gũtirĩ kĩndũ kĩngĩũka kĩmanange Mwathani agocwo koguo enjire mĩtaro mĩena na mĩena gũtirĩ nyamũ ĩngĩrũga gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩingĩra agĩcoka ho gatagatĩ ka mũgũnda ũcio nĩ tondũ nĩ aramenya kĩrĩa arahanda nĩ gĩkamũhe maciaro na nĩcio thabibũ tondũ athire akĩgũra mĩthabibũ koguo agĩaka handũ ha kũhihĩra thabibũ Mwathani agocwo mũgũnda-inĩ ũcio gatagatĩ nĩ mũrĩmi mwega nĩ mũrĩmi ũreharĩrĩria wega Mwathani agocwo tondũ nĩ amenya kĩrĩa ahanda gĩtikamũconora na mbere agĩgĩikara etereire ũmũhe thabibũ njega no ũgĩciara thabibũ nduru Mwathani agocwo mũrĩmi wa thabibũ rĩ aharĩria mũgũnda wake na kĩo kĩnene mũno aruta wĩra mũnene mũno tondũ nĩ akire kinya rũthingo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ ũndũ atĩ mũgũnda ũcio nĩ kwarĩ na soja warangagĩra mũgũnda ũrĩkũ warangagĩra mũgũnda ũcio atĩ mĩtaro ĩrĩa enjire
thũ citikaingĩre koguo na mũndũ ũngĩ okire rũge na ũndũ wa njĩra ĩngĩ nĩ angĩonirwo nĩ soja tondũ nĩ akĩte rũthingo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio no nekĩte maũndũ macio mothe kambũri-rĩ Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ one harĩrĩirie ũguo wothe-rĩ mũgũnda ũcio wake ndwamũheire magetha ũrĩa ecirĩtie wamũheire thabibu cia gĩthaka koguo ndarĩ kĩndũ agethire thi na mbere atĩrĩrĩ atũri a Jerusalemu na a Juda ndamũthaitha ũkai mũtũtuithanie niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibu. Haleluya. Ũcio nĩ Ngai ũraria atĩ ũkai mũtũtuithanie mũgũnda ta ũcio-rĩ harĩrĩirie ũguo-rĩ ndĩrutĩire ũguo-rĩ ngandĩka andũ ngahũthĩra indo ciakwa ngahũthĩra mbeca ciakwa gũthi gwetha mbeũ kũharĩrĩria mũgũnda ũyũ mũgũnda ũyũ wakwa-rĩ ũkai mũtũtuithanie ndutĩire wĩra ũyũ wothe-rĩ no kaga kũhe maciaro mega-rĩ ingĩka atĩa ngwĩka atĩa mwathani agocwo thiĩ na mbere tũkũwĩka atĩa nĩ atĩa ingĩekire mũgũnda ũcio wakwa ndiawĩkire nĩkĩ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka thĩinĩ wa maũndũ macio mothe ndamũtarĩria-rĩ mũgũnda ũyũ nĩ waharĩrĩirio wega mũgũnda ũyũ nĩ wathagathagirwo wega mũgũnda ũyũ nĩ wahandirwo ũrĩa kwagĩrĩire mũgũnda ũyũ ũkĩigĩrwo kinya soja mwathani agocwo ũndũ gũtarĩ nyamũ kana kĩndũ kĩingĩrire ũrĩa mbũri ĩtuaga ũrĩa ng'ombe ĩtuaga ĩkaingĩra mũgũnda ĩkarĩa ũcio ndũngĩingĩrirwo nĩ kĩndũ ũcio gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩagararire no ndwaheire mũhandi maciaro marĩa magĩrĩire mwathani agocwo wamerire thabibu cia gĩthaka rĩu aroria atĩrĩrĩ nĩkĩ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka itawĩkire thiĩ na mbere rĩrĩa ndeterire ũciare thabibu njega nĩkĩ gĩatũmire ũnjiarĩre thabibu nduru nĩkĩ gĩatũmire nĩkĩ gĩatũmire actually nĩ ndũrũ nĩkĩ gĩatũmire mũgũnda ũcio ndaũharĩrĩrie ũguo wothe mũgũnda ũcio ndĩũthagathagĩte ũguo wothe ũnjiarĩre thabibu ndũrũ mwathani agocwo thiĩ na mbere rekei ndĩmwĩre ũrĩa ngũwĩka mũgũnda ũcio nĩ kũwĩrigũra ngũwĩrigũra mwathani agocwo mũmore thingo iria ithiũrũrũkĩirie mũmore thingo ciothe iria ndakire na ruo ndeke nyamũ cia gĩthaka iũrie na iũrange ndekererie nyamũ cia gĩthaka mwathani agocwo cingĩre ciũrangarange tondũ ndũrĩ na maciaro tondũ niĩ nĩ ndeharĩirie ngĩũthondeka wega ngĩũtuga wega ngĩũbanga no na ndutĩte wĩra ũcio wothe watuĩkire watũhũthi na mbere nĩ kũũtiganĩria mwathani agocwo ndũgacimbwo kana mĩthabibu ĩcoke gũcehwo ndũkanacimbwo ndũkanathondekwo na mũndũ athondekaga mũgũnda wake nĩ kũreka ngũreka ũkũre mĩigua na mĩtare ndĩũrekererie ũkũre mĩigua na mĩtare na njathe matu matigacoke kuurĩria mbura gũtikanoire mbura kũu mwathani agocwo atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a Isiraeli nĩ inyuĩ mũgũnda wa mĩthabibu wa mwathani mwene hinya wothe inyuĩ andũ a Juda nĩ inyuĩ mĩthabibu ĩrĩa mwathani ahandi haleluya narĩ etereire mwĩke maũndũ ma kĩhoto atĩrĩrĩ andũ a Ngai Biblia iratwĩra atĩrĩrĩ yatũhe ngerekano na mũgũnda no nĩ atĩrĩrĩ ti mũgũnda ũrĩa tũthiaga tũkarĩma gĩthaka-inĩ ti mũgũnda ũrĩa tũthiaga gĩtagwo gĩtira ti mũgũnda ũrĩa tũthiaga tũgacimba gĩtira aca mũgũnda nĩwe mũndũ wa Ngai ũyũ nĩ mũgũnda wa Ngai we wĩ mũgũnda wa Ngai we wĩ mũgũnda wa Ngai ũrĩa harĩrĩirie wega mwathani agoka Ngai agĩũka agĩkũmba nda ya nyũkwa ndiyo kana ngũhũthĩra kiugo kĩu nĩ kĩũru nda ya maitũ guo akĩambĩrĩria nawe agĩkũmba wega agĩgũthagathaga mwathani agocwo agĩkũharĩrĩria wega maitũ guo agĩgũkua mĩeri 9 mwathani agocwo Ngai no atwaranaga nawe Ngai no akũroraga mwathani agocwo no nĩ atĩrĩrĩ ekĩte macio mothe rĩ agĩkũgitĩra maũru-inĩ maingĩ mũno tondũ nĩ endaga gũkũharĩrĩria wega na nĩ endaga ũkore wĩ kĩndũ kĩega na ndendaga handũ ũngĩtũngana na kĩndũ kana mũndũ wakĩonohu mwathani agocwo no thutha wa Ngai gwĩka maũndũ macio mothe rĩ thutha wa kũmenyerera maũndũ-inĩ macio mothe rĩ thutha wa gũtwarana nawe maũndũ-inĩ macio mothe rĩ we ũtuĩkĩte oro kĩndũ gĩa tũhũ Ngai akũrona nĩ arona wĩna magigi kuma hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo mũndũ wa Ngai Ngai atwaranĩte nawe ikinya gwa ikinya mwathani agocwo nĩ tondũ wĩ mũgũnda wake amenyagĩrĩra
Nona henda tuturaga ri taru kamburi ri ni kuri na andu aingi muno makuire magiciarwo ni kuri andu aingi muno makuire nda cia manyina mao no we Ngai agikumenyerera we Ngai agikuriira wega atwaranaga nawe ikinya gwa ikinya mwathani agocwo no we maundu mari ureka kamburi ureka maundu mothe yani maundu mena magigi maundu matarakenia Ngai no Ngai we mwene ndari aranogio niwe niguo tondu wi mugunda haririirie omuciarire maciaro mega Ngai witu ni atuiguagira tha Ngai witu ni atukiragiriria ona tugika maundu maria mothe moru twikaga Ngai witu ndatutiganagiriria mwathani agocwo Ngai witu atumenyagirira tha na ndagika no na ithu ndimenyaga ngoma tuhitagira ha tunanagira na ngoma ha ukaga kuona mugunda wa Ngai ukaga kuona we uria Ngai atwaranite nawe ukenda we gwitumira uria we mwenyewe urenda mwathani agocwo amen reke itucenjie andu Ngai Ngai witu arenda tugaruruke ni tondu twaheo ngerekano na mugunda wa mithabibu mugunda uyu ri kinya mwene akinyire handu akiuria riu mari njikite maundu macio mothe ngacimba mugunda uyu wakwa ngawenjera mitaro undu gutari mamundu kana nyamu ingiruga ingire mugunda ucio no amurite mbia uguo noguo Ngai athia ngarama miturire-ini yitu uguo noguo Ngai maundu maria Ngai atwitukagiria ni maundu mega muno na maundu ma utugi no mundu teyui mundu tari uremenya ona no wira wa tuhu ona ni wotumite akorwo kuo reke ndimwire andu a Ngai taru he muthuri tucemanie nake kamburi na muthuri ucio ni amakirie muno na ni watumire ngie na yunjere ria muthenya wa umuthi muthuri ucio ri twacemania nake ndimugeithirie na ndakimurutira wira wakwa no ajokeirie atiriri gwito kwega tika uranjira matwini gwito kwega ni Kiambu Githunguri ndona ucio ni mundu wirigitwo muno mundu wa Ngai ndona ucio ni mundu urite njira biu tondu ndoi uria wa mumbire amumbire na gitumi kiiganu tondu kamburi kinya ndagika eno ni kuri andu matoi Ngai kamburi kinya ndagika eno ni kuri andu moi maturani tondu wa hinya wao kamburi kinya ndagika eno ni kuri mundu wikirie nakio ndari nakio ni tondu wa wega wa Ngai enakio ni tondu we ni oigwetha akariganirwo atiriri hatari Ngai ndari kindu angiona akariganirwo methire arathie nayo hatari Ngai kumumenyerera madangitobora akariganirwo kinya gukira kuria okirire hatari Ngai ni wira watu mwathani agocwo amen koguo ri ni rari rwimbo rungenagia muno ruina gwatiriri ati irio ciakwa iria ndiaga mai maria nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe uheaga mwathani agocwo amen ati riu we oguo wihumbite oguo ukirire wona gia kuria na gia kunyua we nduratambura Ngai handu kurigwo we nduri handu urona Ngai we urona hinya waku ni kuri andu meriganirwo ni kuri andu mariganirwo mithire ya Ngai no nake Ngai ndagika iria rigutiganiria ndagika iria gutiganiria nikio na guku bara uraimira ugakora no gukoma mitaro ugakora umaraya makamburi ati ru kinya andu matietigagira umaraya ruire tu Ngai eno yo maraya ru ahani tari thoko uria mundu akua marigo make uria mundu yaga mbembe ciake uria mundu athia akenja ndoma ciake agathia kara thoko uguo niguo umaraya wahanire ni tondu andu ni meriganirwo na riu nikio Ngai ena kiriro kinene muno akiuria atiriri mugunda uyu wakwa ri niki ndabatie gwika itawikire ni ndauthagathagira wega ni wathagathagirwo wega mundu wa Ngai ni waciarirwo no kirewo muuro wa riuwa Ngai ena undu ariri agikurehe guku ri akurehaga nigetha umugocithagie tondu we mwene ndangigoca no riwe Ngai arora nduri undu no mwe umugocithagia naguo we Ngai arora maundu maku mothe ni matuhu na we ni we Ngai aroria atiriri muthenya wa umuthi niki ndagirwo ni gugwikira itagwikire niki Ngai agirwo ni gugwikira mundu wa Ngai we mithire yaku yothe yagarurukire we waimire bururi wa Kenya ugithii ugitua ni wakinya mwathani agocwo ugitua Ngai ndari hakuhi nawe ugitua ndwenyu abatiri hakuhi nawe ugitua ndwe na mundu urakwirorera mundu wa Ngai reke ngwire ni urite urite uguo ugathii uguo na maguru urite reke tugarure mithire itu andu a Ngai tondu Ngai witu ndakenagio ni gikuo kia mundu mwihia na nikio Ngai atoya kahinda kangi
nigetha ugaruruke mwathani agocwo ngai witu ni arenda tugaruruke ngai witu ni arenda tucenjie na nikira tari arakuraga Bwana asifiwe na ungirira taru kamburi ri mundu muhonoku mundu muhonoku angigwa atiroke ugwo twike ni acoka meje-ini ngai ndakoragwo na bata nake ringi ngai ndakoragwo na bata nake ringi tondu uria ni mundu uima yoyo horo ni kugukararia uria ni kuregana araregana no horo riku no horo ucio koguo mundu ucio ni atiganagirio ni ngai na nikio wonaga kamburi maita maingi ndungata cia ngai mundu wothe wanakorwo tungata-ini angirigwo age kwimenya age gukorwo mundu strong acoke na thutha hanini atahagwo na agathia akahoteka kuria thingiririo korwo ikio njohi-ini mundu ucio ndaima kuona ihenya tondu ngai ni amutiganagiria mwathani agocwo amen ni ariganagira agatuika kindu hatari na tondu wa kumenya ri mehia marene mamutindikagiria muno erithagio biu no mundu uria utari muhonoku mwathani agocwo mundu uria utoima angihonoka yes Bwana asifiwe yes kihonokio wake ni ukenagia ngai muno na mehia make mauru mothe maria mundu ucio aneka mariganagira hau niguo na ngai akamucainira mwathani agocwo yes na agatuika mundu mwega muno na agatuika mundu wa kwendeka muno na agatuika mundu wa kuheo gitio muno mwathani agocwo ni tondu wake ngai ndakenagio ni gikuo kia mundu mwihia ngai akenagio ni mundu uria mwihia ahonokete agatigana na mehia yes ndomereria muthenya umuthe mundu wa ngai ni ndoka gukwira utigane na mehia mwathani agocwo tondu ngai agikumba wewe mugunda wa ngai mwathani agocwo ngai akumbire hena gitumi kiiganu Bwana asifiwe reke itutware ndomereria ngai andu a ngai ona we tari muhonoku tikuga ngai ni ariganirwo niwe na nikio we muone kio tari urakua niguo tondu ngai witu ni waria memuoyo na nikio kuiguite hau ndagika ino nigetha wirire na mundu wa ngai ndigũkũhenia tiga kũrora marĩa wĩkĩte tiga gũtara mehia ũngĩgarũrũka na wĩrire ngai nĩ ohanagĩra na inyuĩ andũ arĩa mũthiaga mũgĩtithagia mũgarũrũke mwathani agocwo tigai gũtithia tondũ ũrĩa watithia we ũĩ ũkĩmenyaga nĩ gũtithia ũratithia mũndũ wa ngai wĩna kĩrumi na nĩ ũkũherithĩka na nĩkĩo ũrakora kambũri andũ arĩa moĩ nĩo meitaga andũ arĩa moĩ nĩo meikagia rũĩ tondu mundu ucio ariganira ambagia gwicirithia ambia gwicirithia andu ni mamutiganirie na we gutiganirio ni ngai utiganagirio kinya yani andu magutiganiria ona ngai ni agutiganagĩria tondu ngai akorwo akuhete chance tondu ndigwiciria kamburi tha ici ukinyĩtie honokio hau ukinyĩte no ucoke thutha na kuru wacoka thutha kamburi mutina uria ungitungana naguo ni munene muno tondu uguo wacoka thutha watiganirio ni andu waingira mehia-ini uguo nake ngai agagutiganiria na uguo niguo mugunda ucio wa thabibu watiganirio ni ngai akiuga atiriri ati mugunda uyu ni kutiganiria ngutiganiria ndiurekererie ria ndeke wingirwo ni nyamu urangarangwo umere songe mwathani agocwo mugunda wikurekererio umere songe ri mugunda ucio waikara atia ona tigitira ni wathira riu ucio mugunda ucio ni kurekererio ni ta kiharo ni ta kiara-ini koguo uguo niguo mundu muhonoku akoragwo hana kamburi ndagika iria watiganiria ngai ukimenyaga tondu macio ni mehia ma ruturiko ngai agutiganiria mundu wa ngai ndwiricaga no guthira uthiraga na andu acio nio wonaga mambiria guthita mahana guruki guku bara andu acio nio wonaga makiambiriria guthie mambiria kuhoya tondu ni mamenyetwo mbere uria mahanaga koguo mambagiria kuonaniririo na wona wambiria kuonaniririo wambagiria gute mwihoko wambagiria kurwo ni hinya riwe nawe mwenyewe ukambiria kwimena ukambiria kwiyuria atiriri ingicoka atia haria ndirari na tondu ni urari mundu mwega muno ri na mehia maria wikite tondu wina umenyo ni utaukitwo ukona wina mehia maingi muno tondu ni we uwi tondu ni uyu urerekaga
na nä å rä a wä kä te koguo Ngai agagåtiganä ria å gathiä njohi-inä å kambä kå nyitwo nä meciria ma depression mwathani agocwo na wona wagä a meciria macio hakiri ciaku cikuonagia rä u no wä å ragire Bwana asifiwe hena mwanake å ngä å rokä te kanitha-inä Bwana asifiwe na mwanake å cio ndä ramå iguä rä ire tha nyingä må no må ndå å cio arä må hunjia må nene må no mwathani agocwo nä må hunjia å guo arä må hunjia rä nä atiganä irie Ngai Bwana asifiwe na akiuga iga atä rä rä atä nä kece ä mwe tu må ndå wa Ngai etanire gwake kanitha-inä na hĩndĩ ĩrĩa etanire kece ĩyo wokire mũndũ mwake mũikĩria mbaca ciringi 1,000 Bwana asifiwe na hĩndĩ ĩrĩa mũikĩirie ciringi 1,000 kanitha wake wathirĩire hau mwathani agocwo nake agĩkorwo ndaima ndekwĩiguĩte koguo hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gũthira kanitha ambĩrĩirie kwaga andũ na hĩndĩ ĩrĩa kanitha ambĩrĩirie gũthira andũ okire akĩruta wĩra igaga atĩrĩrĩ atĩ aingĩrire kanitha mũthenya wa Sunday agĩkora nĩwe na mutumia wake na ciana ciake Bwana asifiwe hĩndĩ ĩrĩa akorirwo nĩwe na mutumia wake na ciana ciake nĩ agĩirwo nĩ gĩconoko kĩarĩ mũnene kĩnene mũno na akĩambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ njĩkĩte gĩatũma andũ mandiganĩrie gĩatũma acirika magegũka kanitha mwathani agocwo amen ndakuire ngoro na hĩndĩ atakuire ngoro nĩ okire nĩ Sunday ĩno ĩngĩ no oka Sunday ĩno ĩngĩ kinya mũka nĩ aregire kũmũrũmĩrĩra Bwana asifiwe na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai aregire kũrũmĩrĩrwo kinya nĩ mutumia wake aingĩra kanitha oire indo atire anake na kũu bara mamũkuithie maspika Bwana asifiwe tondũ arĩ o wiki na ciana ciake na twana twake twarĩ tũnini koguo hĩndĩ ĩrĩa mokire nĩgetha mamũkuithie maspika mũndũ ũcio ona ndarĩ ũndũ wekire no kũhoya hoire na agĩcoka akiuma harĩa oimĩire ũguo atangathire horo wa kwendia maspika ma kanitha mwathani agocwo na hĩndĩ ĩrĩa anĩrĩire mbeca cia mbere iria anyitire mwathani agocwo akĩgeria gwĩcirithia mũno ũrĩa gwĩka na mbeca icio akiuga ambĩrĩrie huduma ya mahoya Bwana asifiwe oigaga atĩrĩrĩ atĩ mbeca iria ahotheirwo mũthenya ũcio nĩ arĩa mokĩte huduma agĩthiĩ kũrora hwaĩ-inĩ akorire ciringi 160 cia maciringi mwathani agocwo cia maciringi ciringi 100 rĩa 60 ũndũ ũcio nĩ wamũturire mũno nake agabata wa gũtungata mwathani agocwo nake agabata wa gũthiĩ na mbere na ũhonokio nake agabata wa kanitha na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio akuire ngoro no kuma imire na mbeca icio kinya ndacioire atigire acigũtha mateke ikĩhurunjũka kanitha na hĩndĩ cia hurunjũkire kanitha we no gũthia thire athire akĩingĩra njohi-inĩ no reke ndĩgĩkwĩra mũndũ wa Ngai okorwo kũrĩ mũndũ watũnganire na mũtino nĩ ũcio tondũ nĩ harĩ kĩgeranio Ngai akũgeragia nakĩo nĩgetha onekana wĩ strong nĩ harĩ kĩo tarũ kambũri reke ngwĩre nĩwona ũngĩkaheo mũrigo wa mũndũ tatĩkĩra kũũkua tondũ Ngai nĩ akũheaga kĩgeranio nĩgetha onekana nĩ ũgũtoria na wona warĩkia gũtoria maũndũ mega makoragwo me mbere yaku marĩa Ngai witũ akoragwo akwĩigĩire o ta ũrĩa mũgũnda ũrĩa wa thabibũ atĩ waharĩrĩirio nĩgetha ũkamera thabibũ njega mwene mũgũnda ũrĩa wa thabibũ eciragia nĩ ũgakoragwo na mbe ĩmwe ya kĩihĩro gĩa thabibũ mwathani agocwo atĩ njohi ĩrĩa ĩgakorwo ĩ hĩu mũno ĩgakorwo akiuma mũgũnda wake Bwana asifiwe no maũndũ macio mothe marĩ mwĩrĩ wake wa ngoro tondũ ũguo gothe aharĩrĩirie mũgũnda ũcio manu wa mũconorire Ngai witũ akũharĩrĩirie ihinda inene mũno mũndũ wa Ngai Ngai witũ akũharĩrĩirie kuma ũnini-inĩ waku Ngai witũ akũharĩrĩirie kuma hĩndĩ ĩrĩa warĩ nda yake warĩ nda ya maitũguo ũtanaciarwo Ngai witũ nĩ akũĩ na nĩkĩo kũrehete hanini tũtikũraga o rĩmwe nĩkĩo wona kana nĩ kambaga kuonga mwathani agocwo tũkoragwo ro tũgĩthagathagwo mũndũ wa Ngai tũkoragwo ro tũkĩharĩrĩrio tondũ ko tũtikoragwo tũkĩharĩrĩrio rĩ gũtikoragwo na gũtingĩkorwo na kĩrathi kĩa baby class nĩkĩo wona kana garerwo gaciarwo kambaga kuongithio gakambĩrĩria gũkuruma gakaheo irio gakarĩa kuma hau rĩ mwana ũcio athiaga akũrĩte mwathani agocwo ũguo nĩguo Ngai witũ atũharagĩria andũ a Ngai mwana ũcio ũrĩa athiaga akũrĩte Ngai nake athiaga gũthagathagĩte agathiĩ akũhete meciria mega Bwana asifiwe o ena mwĩhoko atĩ we wĩ kĩndũ kĩega we nĩ ũkũmũgocithia Bwana asifiwe tũgathiĩ ũguo tũkũrĩte ũkaingĩrio cukuru Bwana asifiwe korwo ti kũharĩrĩrio koragwo harĩrĩirio ũngĩingĩraga baby class ugacoka ugatwarwo secondary kana ukarogio university no ni tondu ni kuhariririo rahariririo nikio andu a Ngai ona mundu ni athie nathari mundu ni athie wanu mundu ni athie tu kahora
okinyanagia wakinya handu ha kwimenya mwathani agocwo andu a Ngai muticenjie andu a Ngai mutireke tugocithie Ngai Ngai witu abataraga tumugoce tondu we mwenye ndangihota kwigoca mutireke tutuike migunda miega mutireke tucie maciaro maitu moneke mutireke marua maitu mathomeke andu a Ngai tondu tungirikia kwandika marua mega thiini wa miturire itu mathomeke ni tugucenjia meciria ma andu aingi ni tugucenjia ngoro cia andu aingi andu acio mateyui ithu aria tuwi ni ithu ngiye na bata na ithu mwathani agocwo aigite andu aria matoi haria nigetha we uwi umagarure Bwana asifiwe no korwo tari muhonoku mwathani agocwo kamburi ni ungenagia muno tondu kuri ndagika ukaga ha ukaiga atiriri we ndramaka ni kuri mundu wina kirira gia gutarana tari wakabethira mwaragia nake haha andu aingi ringi ni moga ni ngoma andu mangi makaiga wakabethi ni aguire andu aingi makaiga wakabethi ni athomire mungiki andu aingi makaiga wakabethi atua mugikuyu no ni kurigwo mwathani agocwo tondu Ngai ena bata na kiria wina kio we thiini waku na nikio Ngai akoigite tondu okay ni ndigimenya maundu mothe ona kamburi maundu toi maingi ni ubataraga mundu taru ni nyonaga mwena wa kabethi ago thikiriirie muno na ngandika ni nyona kinya wena karamu na ibuku ukiandikaga tondu Ngai arakubatara we uwi nigetha ugarure mundu ucio toi mwathani agocwo na nikia kuigete kinya ndagikendo tondu ngoro Ngai witu ndai na bata nawe korwo Ngai witu ndagutuite mugunda kinya muthenya umuthe wigana uguo wigana mundu witu ngire gukua angire gukuraga no tondu ni arenda gukuhe time Ngai witu na time arenda gukuhe nigetha ugaruruke nawe mundu uyu wa Ngai uwi maundu ungihota kwariria mundu wina hau urire njohi-ini mwathani agocwo ungihota kwariria mundu wi hau muiritu ye urire umaraini mwathani agocwo muiritu ucio agaruruke ungihota kwariria mundu muturire wake wothe waharaganire Bwana asifiwe Ngai witu na bata nawe Ngai witu na bata nigetha uthie ucerere mundu ucio ucemania na meciria ma mundu ucio enda kwiyuraga mwathani agocwo nigetha agaruruke tondu Ngai na bata na andu acio muno tondu mundu ucio angigaruruka akoragwo strong Bwana asifiwe na mundu ucio angigaruruka tondu ena undu ni onete maundu maingi muno ni ahotaga kwariria andu through experience tondu ni ahitukiire mwathani agocwo ndungata yo ya Ngai muthenya uria ahurire mbeca cio mateke athire njohi-ini mundu ucio guthie njohi-ini agituika kindu kiuru agituika riu kinya ni aramwe ni kwirihira nyumba kinya family yake yothe ni athie Bwana asifiwe ni tondu ni erigwo ni tondu witikio wake ni wanyihanyiha andu a Ngai witikio wanyu wiku wewe mundu wa guthitũrwo ugathitũka kamburi wewe mundu wa guthitũrwo haja ati mundu oke kwenda hinga nyumba ati ure ati ndu gucoka kanitha-ini nirahingirwo nyumba aca reke witikio witu korwo wi igũrũ andu a Ngai tondu witikio witu niguo Ngai ena bata naguo Bwana asifiwe nigetha roho wake uikare thiini waku na waikara na roho wa Ngai muturire waku no gucenjia mundu wa Ngai hau hothe uri urathikiriria ni tondu nirenda kuigua kiugo nirenda kiugo iki gikugarure ukugaruruka ati utangithikiriria ni kuri mundu uguuragia handu na mahunjio akora biu mwathani agocwo akarega guthikiriria ringi no athio na ringi maundu matagiriire kaundu koru thimo-ini hau naho ekurugamira mwathani agocwo ni tondu hakiri ciake ni thuku meciria make ni mabuthu Ngai witu niwe wina indo ciothe njega Ngai witu niwe wina maundu maku mothe maria aguthagathagiire mega mundu wa Ngai ni kuri andu mathire ni kuri andu Ngai arathimire mwathani agocwo tuhoyaga Ngai muno hindi ria wina thina kamburi uhoyaga utuku na muthenya uriragira Ngai muno akuhe uriragira Ngai muno agwikire uria urenda mwathani agocwo ni kuri andu mahoire Ngai makimwirira ati nie Ngai mani ndaguthaitha ungikanjikira undu ndirabatara ni ngagwikira uu kana ni ngeka uu mwathani agocwo ni andu igana mahingagia mariganirwo ni andu igana mahingagira mahoya Ngai na Ngai witu ni aiguaga tondu amahingeirie mwathani agocwo ndungihoya Ngai kindu akwagire tiga ikuheani ati Ngai witu ni aiguaga ti kuheani ati Ngai witu ni ikaraga we hau ni tondu wi mugunda wake mwathani agocwo na mugunda ucio ni uthagathagite wega Bwana asifiwe koguo wona waikara ta kwenda kwa Ngai Ngai witu nake ni agwikara thiini waku Ngai witu ndagakwagira kindu Bwana asifiwe mundu wothe werire Ngai kindu mundu wothe wehitire ni tondu wa witikio ndukaneranire kindu wage kuhingia mundu wa Ngai ni kuri andu maigaga atiriri ati nie Ngai ndirenda ciringi milioni 1 muthenya wa umuthi haha hena kindu ndirenda kwendia muthamaki na ndendia handu haha Ngai hohore ndahohorithia hohore Ngai nginyita guo gicunje kanitha-ini ndaririkanaga ngikinyita guo gicunje kuri mutungatiri wakwa
Taru hani ndina acirika ingi muno. Acirika ingi biu. Regi angi mehitaga atiriri ati nie mafeithi no ngamuhe. Nie mafeithi ingiona. Pastor Faith no ngamwikira Bwana asifiwe. No warikia kunyita uguo kariganirwo. Mundu wa Ngai kiriganirwo. Kiriganiro ni ugwati. Kiriganiro ni ugwati. Kwiranira wage kuhingia ni ugwati. We mugunda wa Ngai. Mugunda ucio wa Ngai umenyerere. Mugunda ucio wa Ngai ikara naguo wega. Ni tondu Ngai ena bata nawe. Ni tondu wona waikara ta kwenda kwa Ngai. Wona wacenjia muturire wa mundu amuikaranetie nake. Wona wacenjia muturire wa mundu waitwo ni hinya. Wona wacenjia muturire wa mundu wina thina. Tondu mahinda ma ni mathina kamburi. Mahinda ma kuri na ndoingi muno marararira. Mundu wa Ngai ta wihite muthenya wa umuthi. Uga ndukarekereria ndungata ya Ngai. Uga ndukareka mundu no mwararire gwaku kwina kindu. Wone muturire waku ugicenjia. Ni tondu guoko kuria kurutaga nikuo kwamukagira Mwathani agocwo. Tia gweterera kuheo. We wi hau. Nduri ndungikira. Menya Ngai akwigite hena gitumi. Nawe utari kumania na muthenya wa umuthi. Ugie. Kumanagia na muthenya wa umuthi Ngai akuhe. Ni tondu Ngai akwigite hena gitumi kiiganu. We mugunda mwega wa gukenia Ngai. We mugunda mwega wa mithabibu wa gukenia Ngai. Thabibu ira ethiini waku merutithie wira mundu wa Ngai. Ruta wira wa Ngai. Akorwo ndungihota kuhunjia thi waririe mundu urenda kwaririo. Akorwo ndungihota kugwariria mundu heana kiria wina kio mundu wa Ngai nigetha Ngai egocithie nawe. Na nikio atakuragite tondu wina undu. Ndamwirire ngiambiriria haha matangari me bata. Ona wero na toriganire to twikite gitangari weka undu ungika na nikio Ngai akwigite hau. Tiga kumaka eka undu uria wothe ungihota gwika nigetha ugocithie Ngai. Mugunda ucio waku, mugunda ucio wa Ngai ni mwiri ucio waku. Bwana asifiwe. Amen. Kuma kiambiriria riria waciarirwo Ngai ni akuwi. Kinya haria ukinyetie ndagika eno Ngai ni akuwi mundu wa Ngai. We wa bata muno maitho-ini ma Ngai. Ta ikara ta kwenda gwake wone muturire waku ukigaruruka. Ta werira mundu kindu ta hingagia uria weranira. Hoyaga Ngai mwitikitie. Na wona wetikie ni ma Ngai ni akuheaga. Na wera werira Ngai ta hingia. Tondu ungikaga kuhingia gikoro gikigeranio. Mwathani agocwo. Na ningwirire ha tukiambiriria ati ungigakua murigo. Taru ni hari na ndungata ya Ngai. Na Ngai akurathime haria uri. We urandugire muthenya wa ira. Hari na ndungata ya Ngai irakuithirio murigo wakwa. Aranjirire ndanakoma kamburi. Ati arathie agukoma. Akaigwa mugombe wa mwira thie supermarket. Thie supermarket. Thie wekire Pastor Faith shopping. No tigire no wakinya Mwathani agocwo. Amen. Mundu ucio wa Ngai ndanakararia. Ngai amurathime na mwike wega hari ari. Ni ndirahuriirwo thimu mathaa 7. Ndirerwo pastor uko wapi? Ndakimura hari ndirari. Aranjira ndenda guka handu ndirenda guka hau uri. Ona ndanajia niki arakuite. Tondu murigo ucio urari wake na Ngai. Aranginyeria kiria aragurite. Mwathani agocwo. Hari uri we urekire giko kiu giatha. Hari uri we urakuithio murigo ni Ngai. No rahingia uria arakwirite wike. Ngai akurathime. Kiu kirari kigeranio na ni urahotanire. Amen. Nake Ngai egukuhe kindu na kingi. Ni tondu arenda gorute nigetha agucokerie. Koguo Ngai wa moya murathime. Na mwike maundu mega na mamagegania. Mugithikiriria ro haria hothe mundu ari. Mwimenyerere muno. Mukiranira kindu. Mwimenyerere muno. Muri migunda ya Ngai. Na Ngai akwigite hau. Ena gitumi kiiganu. Bwana wabariki. Na watende mema. Ofisi yakwa ndiramwirire haria Kayole Junction. Yes. Ungenda kunyona no thimu kuhurira ni ndungataga hau na kamburi no ndiretha kiwanja ndatigireire rau ni ngukwenja. Amen. Tiga kumaka. Amen. Tondu kinyuthi ndenjaga kindi mere arimi na itana bakumera hau Faith Ngai akurathime. Amen. Icio ni ciugo cia bata muno. Amen. Ni tugukorete twaria na muthuri murata wakwa rucini na thimu ugwitwo wa Kabethi na no wega tono wa mugweta uhoro wa murimi uria arimaga mwaka mugima na ringi ona irio icio cikaga kumia ni ahuthirite mbeca nyingi ningi ni ahanda ringi. Amen. Ndenda wambirore uhoro wa mundu ucio wa muthabibu nginya augaga ni arikwo aine
ainire mwendwa wake ni mugunda ucio inagira ndari kindu atahuthirire aca ndari bia atahuthirire ndari thumu atahuthirire ndari fertilizer atahuthirire no ari hagenagia muno augaga atiriri rekei ndimwire uria ngwika mugunda ucio ni kuirigurira nguirigurira mafio mbomore thingo iria ithio cia uthiurukirie na ndekererie nyamu cia githaka iurie na irwangange na imagine ngai akwirigurire ruthingo acoke akurekerie nyamu cia githaka ikuri tondu mugunda uyu wa umuthi torone mutungatiri Faith na ithuĩ rekei tu ngai witũ ndagatwĩrigũrĩre rekei tũtikae kũrekereria nyamũ cia gĩthaka nyamũ cia gĩthaka ti mũrũthi umena na kũu kana nyoka yũke kũrĩa nĩ mathĩna marĩa mekuo mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo nĩ tondũ wa kwagĩra ngai gĩtĩo ũguo ngai witũ akũrathime mũno mũndũ ũyũ gwĩtwo Faith na ngai witũ agwĩka maũndũ mega Faith ena obici harĩa Kayole Junction na arĩa makoretwo makĩhũrĩra Faith thimũ na kũmuona na kũmwĩkĩra hinya tondũ o mũndũ nĩ arĩ kũrĩa umĩte na o mũndũ nĩ arĩ rũgano rwake o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa acambagio o toguo kũrĩ andũ marauga atĩ waga Faith arĩtwo mũheani wa kĩrĩra nĩ kũigua tũraiguire handũ na Faith nĩ aretwo nĩ mũhonoku o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa etĩirwo no ũguo nĩguo waka Faith etĩirwo we ũranegena wĩ wiki andũ 50 makahona rĩu tũgũ support mũndũ ũmwe kana andũ 50 so ngai witũ amũrathime mũno na mũtikariganĩrwo Faith nĩ aretha handũ angĩtungataga we ũkuithagio mũrigo wa gũteithĩrĩria mũndũ amathe handũ angĩtungataga kuithio mũrigo wa Faith Faith atwĩra ũngĩkuithio mũrigo wa mũndũ tigĩrĩra mũrigo ũcio no wao kinyia harĩa wagĩrĩire na tũtirabatara ithu tũtirenda kũgũra broti kana kũgũra kĩwanja tũrenda ona handũ tũngirizi ona ngoro nĩ mĩaka 5 kwanja kana 3 twambage kahema hau Faith agathia kainĩra ngai na acirika arĩa ngai kũmũhe thutha ũyũ na Faith ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ rĩu we jukumu ya gwetha handũ ũke ũtwĩre nĩ nyonete na ndĩrarizirwo mĩaka 5 na mĩaka 5 ĩrendekana ciringi 3,000 kana 1 kana 10 na o mũico wa mweri ndĩrĩrĩhaga mbeca ici wona ũke ũnjĩre na nĩkĩo ndamũria no mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga niĩ ti yakwa nĩ ya mũndũ o wothe tukuruta mawĩra maya mothe nĩ maitũ you are my brother you are my sister you are my dad we wĩ mami witũ we wĩ hau ũkonawe tirimio wega ũke haha twanĩrĩre ũguo we ũrabatara ũguo support yanyu gwĩ Faith ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno nĩ tũramĩenda na njĩra nene na nĩkĩo tũheanaga namba ya Faith nĩ 07 25 580 018 0725 yes 580 018 iyo niyo namba ya Faith na arĩa muoyaga ithare ndagĩka cianyu mũkahũrĩra Faith ngai witũ aromũrathima Faith nawe nĩ mũrigo mũnene mũno wa mamu wao ararĩ mũrimũ wa cancer ihinda inene mũno na nĩ wega kwaragia maũndũ ma mũndũ Faith nĩ mũndũ ũrarĩ na indo ciake uri mutumia aria tongu aria marĩ na indo ciao na makari manene na utonga wa assets no mũrimũ ũgoka ũkanina indo icio ciothe no icio na citiratumakia tate ona cithiĩte mami nĩ mũhonu na tũrakũra nĩ mũhonu na tũtingĩyugithia ũguo nĩ ndĩrekĩra Faith hinya mũno na Faith nĩkĩo ndakwĩrire platform ĩno nĩ yaku anytime mũthenya o wothe ũka ũhunjie ngai we ũngĩenda kũrũgama na Faith namba ya Faith ni 07 25 580 018 namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 na mutikariganwo turugamirwo ni Boma Epic Homes Edia a migunda na migunda yao ikuria na nyuki ya 50 by 100 marakondiria ciringi 195 na deposit ni ciringi 60 icingi ukamarihaga oro kahora ofisi yao ci haria town Sheikh Karume building yetagwo Siam Court 3rd floor room number 303 namba cia Boma Epic Homes ni 0720699701 na ngai witũ amũrathime na any support andũ arĩa mangĩenda gũtũ support tuta mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga tũramũhoya tu na gĩtĩo twĩnyihĩtie wĩra nĩ mũritũ mũno wĩra nĩ mũritũ
na njira nene hindi njirega kuga ni ngunina undu uyu he muthuri wanjirire nina nawe ngai akunine ndiciritie ati riu ndirarizoni wega muno tondu kwi maundu maingi muno turabatara gwika na hindi ria maundu maitu mekwagirira ona inyu ni mukuona ni kwagia na change tutiri ahoi muno tutiukaga hakuga ati tuheo biaca wandi ndakuhuthira kigo kiu muno no ungikorwo ina support yaku anything ciringi 50 ciringi 100 ciringi 200 ciringi 1000 100 200 milioni kira ngai agiguteithia nakio na be orona hau thi tuikiria kanyamo guku mitambo-ini ya nikio kiigaga na ngai witu ni egukurathima asanteni amen. Hihi niwe ati kuigithia na ngundu noguo uigithia urota guithagia thogora. Boma Epic Homes tuna project njeru kuria mwena wa Nanyuki iria retwo Nanyuki Epic Garden. Ni ndagika 30 tu kuma Nanyuki town handu etagwo Segera kuria tuna broti cia 50 by 100 iria twaga kwendia thogora wa ciringi 195 mbeca baribari na woka waigithia 60,000 icio ingi tugakuhe mweke wa mieri ingi 6 urikie kuriha. Kundu guku kwina mai na thitima ne teri munoru na kwina mathibitari macukuru ona ningi wabici cia thirikari kana cio tungata wa muingi. Tocera wabici-ini citu kuria Shime Court, Sheikh Karume Road, room number 303 ngorofa ya gatatu kana tuhure thimu namba 0720 699 701 0720 699 701. Boma Epic Homes, we bank on soil.